Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Gatho cia mwanya mwiroreri witũ wa Just Kenya TV orĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno njĩtĩkĩria ngũnyitio ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere agũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria na ngĩhoka atĩ wĩ thayũ wa mwathani ũhana na ũgĩthiĩte na mbere subscribe thĩinĩ wa ceceni ĩno na ithuĩ no ũguo tũgĩthiĩte na mbere gũkũrehera ndeto kuma kũrĩa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria na rĩu mũini ũgwĩtwo DJ Fatxo ũrĩa nĩ mũini ngũthi ona angĩ makamwĩta The Duke kana mwana wa tumia ni areketie gukorwo agicokia nenda-inĩ thutha wa interview ĩrĩa agĩkorirwo eka kũrĩa mwena wa Radio Jambo na to ũguo tu ni ũndũ thutha wa gukorwo akĩhũrwo haro kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ni ũndũ wa gĩkuũ kana ni ũndũ wa gukorwo akuhũranĩtio hau gabere na gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi na baadaye agĩkorwo cleared nĩ DCI na rĩu ni agĩũkĩte agakiuga ni agũkorwo agĩcokereria maũndũ make no owe wĩcirĩtie atĩ ni agũkorwo agĩcokereria rwĩmbo rwake hau nĩ ta gũkorwo wa ng'oa kana nĩ gũkorwo wa noa niki ni tondu ni akiukite haha thĩinĩ wa Facebook account yake na akiuga atiriri sasa watu wa sinema mjiandae andũ a sinema mwitayarishe ni undu ni njukite guchemsha hiyo industry my debut movie drops tomorrow 10 am ni okite akiuga atiriri movie yake iria gukorwo agicokereria ni gukorwo ikidrop muthenya wa muthi githaa gĩa thaa 4 ni undu hau niho andũ aingĩ muno magikoretwo magieterera muno na ukirore thĩinĩ wa comment section andũ aingĩ na mafans aingĩ hamwe na Kenya aingĩ ni magĩũkĩte magakiuga atĩ kĩrĩa magĩkoretwo metereire muno ni rwĩmbo rwake rwa mbere no ningĩ haha thĩinĩ wa post ĩrĩa agĩkorwo ekĩra rĩ ndetha gĩkorwo akiuga ni rwĩmbo rwake agĩũka akiuga ni movie ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩdrop no ningĩ movie ĩno no ĩkorwo in a way that ni rwĩmbo no ni ndikiũĩ no mwĩroreri nĩtũgũkorwo tũgĩetera tũkĩmenya hihi ni rwĩmbo kana ni movie agũkorwo agĩkĩrekereria na akorwo ni movie rĩ nituko tugikiuga uria agikorwo akiuga uria agikorirwo akiuga thĩinĩ wa interview atĩ nĩ agũkorwo agitigana na wĩini wake wa nyĩmbo iria agĩkorwo cikĩna cia Momboko ona kana Mũgithi njĩra thĩinĩ wa comment section hihi wewe wetereire kĩ na nĩkĩ kĩu ũkoretwo ũgeterera thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo aka The Duke aka mwana wa mũtumia njĩra thĩinĩ wa comment section tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.